Na metha itũ ya mohoro na tabarĩra ya kwandũka o mũthenya wa Jumamothi, ũkĩreherwo nĩ mũgũre wa Karũirũ, the Super Lady, na Generali Shohi Waithabethi. CHAN 2024 ũramĩiguĩra mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Wĩcanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũke nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Inoro nĩ station yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Na rĩu Mathaa ũramenyithio. Na rĩu nĩ thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 28, namo mathaa kwa Inoro FM tũkaririkanio nĩ Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ InoroFM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Inoro nĩ station yakwa ya maisha ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia witũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ InoroFM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Hagaria traffic. Yes, barabara-inĩ citũ, mũthikĩrĩria, harĩa hegwĩtwo kuma Pangani gũthiĩ ũguo nginya kũrĩa Globe Roundabout gũtirĩ, ti kũru mũno, ngari nĩ irathiĩ oro wega. Ona kũrĩa highway igũrũ ũkĩenda kũingĩra na Konja ũguo, no ũgerere kũndũ gũgwĩtwo mwena wa no ũgerere kũrĩa ũkĩenda kũingĩra, no ũingĩre ĩyo ya harĩa hegwĩtwo Ngurunana, ũharũrũke ũguo bus station ũguo, Kariakoo bus station ũguo, ti kũru mũno. Kipande Road nĩ theru, Professor Wangari Maathai Road nĩ theru, na Professor Wangari Maathai nĩ theru oro ũndũ ũmwe na Kenyatta Avenue, ti kũru mũno. Kũrĩa gũgwĩtwo Waiyaki, kana kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Waiyaki Way, kuma harĩa Westlands, ngari iroka iharũrũkĩte, hatirĩ handũ ikwamĩte oro na hanini. Mũikari wa Thika Road, kuma harĩa rũĩ-inĩ ũkĩte ũguo, hau nĩho kajamu karĩ, no nĩ karagĩũka gathiĩte kũnyitana. Kiambu Road nayo, kajamu nĩ kanini mũno tondũ karĩ harĩa Wamboi Road. Angĩkorwo harĩ handũ ũkwamĩte, tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989. Hagaria traffic. Nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo TB, no mbere ndaya, mũthikĩrĩria, reke nyambe ngũririkanie atĩ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mbeca, na ti mbeca nini. Tũraria ũhoro wĩgiĩ ciringi nuthu mirioni, na twĩna ciringi ingĩ ciringi 100,000. Angĩkorwo nĩ ũgũcienda, hatirĩ ũndũ ũngĩ, ũkuoya thimũ yaku, ũingĩre harĩa ha *272*1#. Wathiĩ hau, mũthikĩrĩria, nĩ wahota gũkorwo wĩbangĩte, nĩ wahota gũkorwo ũbangĩte kaũndũ karĩa ũngĩenda. Angĩkorwo nĩ mbeca ũkwenda, icio twĩ nacio. O rĩngĩ nĩ kuoya thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ha *272*1#, na hatirĩ ũndũ ũtanganja, mũthikĩrĩria, we nĩ ũkũhota gũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Ciringi 100,000 nĩ tũgũkorwo tũgĩciĩtanĩra oro rĩu wona warĩkia kũgũra voucher yaku. Nĩ *272*1# ũhote gũkorwo ũkĩingĩra na ũteithĩke na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000. Icio rĩu nĩ ithaa rĩa mbere ngũkorwo ngĩgwĩtĩra mbeca icio wona ciahanda thaa 2. Mũthĩ no tũkwaria ciĩgiĩ arutani kwandĩkwo mawĩra, arutani arĩa twĩtaga interns. Nĩ tũgũkorwo na andũ unioni matongoretio nĩ Wangenye magĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ arutani kwandĩkwo. To ũguo tu, mũthikĩrĩria, Pimwa TB, TB wa ishipoa. Gitĩra bamĩrĩ yaku kumanagia na mũrimũ wa TB. Thiĩ ũthimwo na ũrigitwo. Yes, no tũnine mũrimũ wa TB gũkũ Kenya. Twĩna maita merĩ ma TB. TB ya mbere ĩtagwo pulmonary TB, ĩno ĩkoragwo ĩkĩhutia gũkũ gũgwĩtwo mahũri. Harĩ extra pulmonary TB, ĩhutagia ngothi, ĩkahutia mahĩndĩ, ĩkahutia joint, ĩkahutia tombo, na nĩ ĩkoragwo ĩkĩhutia mĩena ĩngĩ tiga hihi njuĩrĩ na ndwara na magego. Kũrĩ ndawa mũndũ aheagwo igakorwo nĩ iramũthũkĩra, na nĩ kũrĩ ndawa mũndũ aheagwo igakorwo itiramũhonia nĩ tondũ nĩ waregire kũrũmanĩrĩria. Ũndũ ũrĩa wa bata kũmenya, TB yumaga kũ? Ũngĩikarania na harĩ mũndũ ũraina mata mau magũkinyĩre, mũndũ ũrathimũra, mũndũ ũratheka, mũndũ ũrakorora, no ũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio wa TB. Andũ arĩa mangĩnyitwo nĩ mũrimũ wa TB nĩ andũ othe, kuma mũnini nginya ũrĩa mũkũrũ, ũrĩa mũtongu nginya ũrĩa ũtarĩ kĩndũ. Acio nĩo mangĩkorwo makĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa TB. Na andũ arĩa ningĩ mangĩhota andũ arĩa mangĩhotererio mũno nĩ andũ arĩa maikaraga kambĩ-inĩ cia ithamĩrio, andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra mathibitarĩ-inĩ, andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa HIV, andũ arĩa makoragwo na mũrimũ wa diabetes, cancer, oro ũndũ ũmwe na mĩrimũ ĩngĩ, ciana nini na andũ arĩa akũrũ matarĩ na immune kana immunity ya igũrũ, na ningĩ andũ arĩa matarĩaga wega kana makoragwo tugaga nĩ malnutrition. Ningĩ andũ arĩa marĩ kũrĩa kũndũ kũrĩ na mũingĩ wa andũ, njera, kũrĩa kambĩ-inĩ cia ithamĩrio, kũrĩa andũ menjaga mahiga ma goro, kũrĩa andũ mathiaga kũnyuĩra njohi kũu tũcungucu kana kũu marima-inĩ marĩa ma njohi, na to ũguo tu, na andũ arĩa marutaga wĩra kũndũ kũrĩ na andũ aingĩ, aya mahota gwĩkora hatĩka-inĩ ya kũrora mũrimũ ũyũ. Nĩ ndariri irĩkũ ũngĩona cia mũrimũ wa TB? Gũkorora kwa ihinda iraya, kwambatĩra kwa ũrugarĩ, gũthithina ũtukũ, weight kũgwa na njĩra nene, oro ũndũ ũmwe na gũturwo nĩ gĩthũri. Macio nĩmo maũndũ marĩa ũngĩcemania namo. Gũthiĩ gũthimwo, mũndũ athiaga agekwo x-ray ya gĩthũri na akambĩrĩria kũrigitwo hau hau. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ultrasound, MRI, CT scan, x-ray. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo magĩthimwo kĩoro kĩnini, kĩoro kĩnene. Icio ciothe nĩ makoragwo makĩmenya kana nĩ makoragwo magũthima makĩmenya ũrĩa ũngĩikara. Ũguo mũthikĩrĩria, reke tũkũririkanie atĩ TB nĩ ĩkoragwo na tiba. Nĩ thaa 1 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 34. Tu kiatu ingia pande hii bwana. Ehe, na nyinyi shida iko wapi? Tumeibiwa, afande. Oh, ati wamechukua nini? Si vitu mob, ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Co-op Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Co-op Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Co-op Bank Assurance. Ũgima wa mwĩrĩ. Umuthi tukuhutia uhoro wa varicose veins. Atumia muno nio magiagwo ni uhoro uyu tondu rimwe ni turakenda gwikira nguo nguhi, nacio varicose veins guku guo ciero-ini na guku maguru-ini ri cikiumirire na tutirona undu utari mwega. Varicose veins cithiaga atia? Cardiologist ugwitwo Dr. Mathenge kuma the Nairobi Hospital ni ugututariria makiria. Dr. Mathenge, Wambui, nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni gũkũ Inoro. Niĩ nĩ niĩ Dr. Robert Mathenge, ngoragwo ndĩ cardiologist kũrĩa Nairobi Hospital. Nĩkuo ngoragwo ngĩrigita mĩrimũ ya ngoro na mĩkiha ya arteries na veins. Ũmũthĩ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mĩkiha ĩrĩa twĩtaga varicose veins. Kũrĩ andũ wonaga, Wambui, mũndũ arũgama, kwanja rĩrĩa mũndũ arũgamĩte, ũkona kĩmũkiha kĩnene kiumĩrĩte magũrũ-inĩ, ũkarigwo haiya nĩkĩ gwathiĩ na mbere. Na nĩ mũkiha mũnene, nĩ wĩkũnjĩte na nĩ mũirũ hanini, na mũndũ ũcio ahota rĩmwe gũikara aikaranga ona we mwene mũkiha ũcio tondũ nĩ arawona. Wahota rĩmwe gũikara ũigue nĩ watura ona nĩ wahiũha. Mĩkiha ĩyo yagaga hinya ĩkarama, nĩyo twĩtaga varicose veins, na yũkaga ndĩũkaga atĩ nĩ ũndũ wa ũndũ we mwene wĩkĩte, no ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ka weakness gake. Mũndũ ũgũkora weakness yake nĩ mahũri, mũndũ ũngĩ weakness yake nĩ ngoro, mũndũ ũngĩ weakness yake nĩ ihigo. O ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ka weakness gake. Mĩkiha ĩyo nĩ kuga ĩkoragwo ĩrĩ weak hanini, na koguo ũritũ wa thakame ũgatũma yarame. Yarama ũrĩa Thĩna ũrĩa ũrehaga nĩ atĩ ndĩhotaga gũtindĩka thakame wega yume magũrũ nĩguo ĩgĩcoke kũrĩa yagĩrĩire gũthiĩ, kũrĩa ngoro-inĩ. Na thĩna ũrĩa ũrehaga nĩ atĩ nĩ ĩtũmaga magũrũ mambĩrĩrie hihi kũimba hanini mũno mũno. Mũndũ onaga ũgakĩona mũkiha ũcio nĩ mwariĩ. Wa mbere, ndũrawenda tondũ ũkĩrĩ mũnene na nĩ mwariĩ. Wa kerĩ, ũkona magũrũ nĩ mambĩrĩria gũcenjia rangi, kwanja ũgĩkorwo ũtarĩ mũirũ mũno, nĩ ũkuona magũrũ maku nĩ mambĩrĩria kũira. Ningĩ warũgama ũkaigua magũrũ maku nĩ manogu, nĩ maraigua ti mega, ona rĩngĩ mahota kũimba. Rĩu ũngĩona ũguo, ũngĩũka thibitarĩ, nĩ tũrĩ ũrĩa tũroraga, he ga scan twĩkaga getagwo Doppler, tũkona nĩ ha thakame ĩracokera, tondũ nĩ gũcoka ĩkorwo ĩgĩcoka magũrũ. Tuona harĩa ĩracokera, nĩ tũmenyaga ũrĩa tũgũthondeka. Twĩ njĩra igĩrĩ cia gũthondeka. Njĩra ya mbere nĩ ya laser. Tũthondekaga, tũtũmagĩra gacindano, tũtitũmagĩra kahiũ. Gacindano tũgekĩra kawaya getagwo ka laser, tũkahinga mũkiha ũcio na gũgoka wega. Kũrĩ angĩ tuonaga tũkahe mĩkiha ĩyo ndawa. Kũrĩ ndawa tũthondekaga ĩkahana ta mũhũyũ, nĩ wĩtagwo na gĩthũngũ foam, tũka inject mĩkiha-inĩ ĩyo. Twa inject mĩkiha ĩyo, ĩgoka ĩgakundera na ĩgoka wega. Maũndũ mĩthondekere ĩyo yothe ĩkagwo mũndũ akĩaragia na ũrĩa ũngĩ, tondũ tũgunagia o hau tũrathondekera na gũtirĩ ũhoro wa gũtũmĩra kahiũ. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ tugaga mũndũ ũngĩona tũmĩkiha tũu, wĩteithie na maũndũ maigana ũna. Wa mbere nĩ kũnyihia ũritũ, tondũ ũritũ nĩ tũĩ nĩ ũtũmaga mĩkiha ĩyo pressure yongerereka na ĩnenehe. Nyihia ũritũ. Wa kerĩ, ĩka exercise. Wa gatatũ, ĩka wĩhumbe tũthogithi tũrĩa twĩtagwo compression. Ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ wothe ũmwĩre tũthogithi tũrĩa twa gũtindĩka mĩkiha, nĩtuo twĩtagwo compression stockings, tũu ũtũmĩre. Na kũrĩ ona tũtawa tũkĩheaga mũndũ. Koguo varicose veins nĩ mĩthondekere ĩrĩa ĩtarĩ ya gũthĩnja. Thikũ ici tũtithĩnjaga, thikũ ici tũthondekaga, tũmagĩra gacindano na kawaya, mũndũ atathiĩ atakomete, atathiĩ twarĩtwo theatre nene ya kũgonio. Koguo andũ no mateithĩke mũndũ angĩkĩmenya na ethe ũteithio o na ihenya. Nĩ wanyita ũhoro rĩu. Na ningĩ atĩ nĩ kuga atĩ nginya stocking ici tũraĩrwo nĩ ndagĩtarĩ, waheo ndũgũcikaria oro ũguo, nĩ ũrĩciĩkĩraga na mũno makĩria mahinda-inĩ ma ũtukũ. Na ningĩ toro ũguo ĩ, nĩ ũrĩkaga kĩndũ kĩrĩa twĩtagwo atĩrĩrĩ, kana twĩragwo nĩ orthopedic surgeons, keep your joints moving haha na harĩa, nĩgetha ũikare wĩ mũndũ wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakary Wandaro. Wandaro. Ĩ, nĩ ũyũ. Wandaro ĩ. Moruna. Ona mangĩgĩa ihenya na makorwo na haraka, matirĩ hĩndĩ magoka na mbere. Rĩu nĩ matũ mau, nĩ matũ mau. Manyamũ mau ũikaragĩra. Haiya. Ĩ, mombirwo maikarage na kũu thutha. Mombirwo maikarage na thutha. Ĩtĩkĩra position ĩrĩa Ngai akũheire. Ĩ, tiga kwenda gũteng'erania atĩ rĩu maya tũikaragĩra rĩ, atĩ marenda gũtuĩka maitho. Nĩ ũramarehe atĩ nĩ morona namo. Kũngĩhana atĩa na maitho tũtihumbĩraga? Ĩ, o kĩga wĩra wakĩo. Nĩ tũtimahumbĩraga tondũ ti mwĩrĩ. Ĩ, no mwĩrĩ. Ĩ, no mwĩrĩ. Ũregaga kũhumbĩra matũ nĩkĩ na iniũrũ? Ĩ, nĩguo. Ĩ, na no mwĩrĩ. Rĩu ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Wandaro, wathi mũcemanie na iniũrũ rĩ, mwĩre omĩrĩrie mũrukĩ. Tondũ nĩguo wĩra wake. Omĩrĩrie mũrukĩ ũrĩa ũrutagwo nĩ mau ũikaragĩra. Tondũ othe nĩ a mwĩrĩ ũmwe. Ĩ, na Ngai amwĩkĩrire hau aiguage mũrukĩ ũcio. Ĩ, na Wandaro, ndũngĩcenjia. Rĩu andũ nĩ matiga kuona ta twĩ hĩndĩ tũkaiganana. Ĩ, nĩguo. Hau no point ya kwĩrĩ. O kĩga wĩra wakĩo. Ũkĩga kĩ wĩra wakĩo. O mũndũ nĩ amenye wĩra wake. Mũndũ nĩ amenye na wĩra wake. Agwatĩrie ũndũ-inĩ ũcio. Na warĩkia kũmenya wĩra waku rĩ, thigithigi na kũgiginyana rĩ, nĩ ciathira. Ĩ, kweli. Ya no kũgĩa thayũ wa ngoro. Rĩu Wandaro, nĩ kũrĩ andũ matũraga marĩ arakaru, no ũngĩmũria ararakario nĩ kĩĩ, ndũngĩmenya, na ndangĩkĩakĩra gathĩ gake aikare ika. Ĩ, nĩguo. Ya. Ĩ, hau ĩna point. Ngwenda kũmwĩra na ngĩigua mũrukĩ rĩ, warutwo no mũrũ wa nyina ũrĩa wĩ kĩanda. Ĩ. No mũrũ wa nyina. No mũrũ wa nyina. Na nĩwe mũrũ wa nyina ũcio waruta mũrukĩ ũcio mũru, wenda ũiguaga atakĩrĩ na iniũrũ. Ona to ũguo, kuma kũmbwo gwake rĩ, ombĩtwo ekage ũguo. Aya. Ĩ, gũtirĩ kĩga kĩngĩ kĩombirwo gĩke ũguo. Koguo Wandaro, mũndũ ndagatinde akiuga ĩ kuria ana kuria ekaga kuria igaga. Ngwĩra atĩrĩrĩ, Paũlũ, thikũ nĩ igĩrĩ nĩ iria njũĩ cia bata mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Mũthenya wa gũciarwo, tondũ no nginya ũgĩciarwo ũke gũkũ thĩ. Na ndwawonire. Mũthenya ũrĩa ũngĩ wa bata mũno rĩ, nĩ rĩrĩa wamenya waciarirwo gũkũ thĩ wĩkage atĩa. Aya, aya. Tondũ kũrĩ andũ matũraga thĩ ĩno bua, ndarĩ ũndũ oĩ atĩ nĩguo okire gwĩkaga. Rĩu mũthenya ũrĩa mũndũ e realize amenya niĩ ndaciarirwo njĩkage ona rĩ, mũthenya ũcio nĩ wa bata mũno mũthenya wa maica-inĩ ma mũndũ gũkĩra mũthenya wa gũkua, tondũ wakua nĩ wathira, ũhoro waku nĩ wathira. No wamenya kĩrĩa gĩatũmirwo ũciarwo rĩ, no ũcenjie thĩ yaku, no ũcenjerie mũndũ ũngĩ. Atirĩrĩ, Wandaro, atĩ no ũcenjie thĩ yaku? Ĩni. Ũrenda gũtua atĩ ndĩ harĩa hakwa, harĩa harĩ thi kũrĩa magumu, no ndĩ hatue runda? Ona to hau, ngĩaria ũhoro wa thĩ yaku rĩ, nĩ mwĩrĩ waku we na marĩa makũrigicĩirie. Ona ũngĩthama ũthiĩ Gathiga, hau wathiĩ no nĩho thĩ yaku, na no ũhacenjie hakwagĩrĩre kana hagũthũkĩre, gũkũringana na ũrĩa ũkwenda na kana nĩũĩ gĩtũmi gĩaku gĩa gũka gũkũ thĩ. Ĩka mũthuri gũka gũkũhe ũhoro watuĩka Na nĩwe ndirĩ na ũrahe. ũru, ndirĩ na ũru. Kagũka gũkũhe ũhoro watuĩka nĩwe ũrahe. No ndũna ndĩkĩrĩ o kaũndũ njũĩ. Mũthuri ũngĩ augire atĩrĩrĩ, ndũĩ maingĩ, no harĩ o kaũndũ njũĩ. O kanini. Ĩĩ, ndiagĩte o kaũndũ njũĩ. Ĩĩ, rĩu nacio ciĩga nĩ ikĩmenye ĩ, o kĩga kĩmenye na kĩrute wĩra wakĩo wega. Ndakwĩrire atĩrĩ, Paũlũ, mũndũ no andĩkwo wĩra wa kũhata. Nĩguo. No athiĩ ahate handũ nginya andũ arĩa othe merĩhĩtũkĩra hau makoiga handũ haha nĩ hahate nĩ mũndũ uma serious. Na no kũhata. No no ũkore mũndũ ũngĩ ũgũthambagia handũ hathiminde, ona warora ũkona haha handũ nĩ hahunyĩrĩre. Ĩĩ, mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũruta na ũrute wega, ũ atĩ mũndũ wothe ũkũhona nĩ akuona ndarĩ kĩndũ angĩcokera arute hau. Koguo andũ matige gũtuĩka ndongomothi. Ĩĩ, na kwenda gũtinda akĩgerekania na gũkobia andũ arĩa angĩ na kũiguaga angĩagĩrĩra korwo no atuĩke kuria. Ndũngĩtuĩka kuria. Ona ũngĩthiĩ kũ, ona ũngĩthomera kũ, thĩinĩ wa thĩ yothe gũtirĩ kuria ũngĩ nowe. Watũma nyinũke ndĩ mũnoru ngoro. Yes. Thengiũ mũno. Bata nĩ kwĩmenya. Thengiũ. Thengiũ, Athiomo. Ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakary Wandaro. Nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 15, na ndagĩka ici 15 nĩ ndagĩka 17, sorry, ndagĩka ici 17 no gũkũrorera maũndũ na ihenya. Mũtongoria wa bũrũri mũthenya wa ira nĩ ararutire ambunge ya Senate na ambunge ya bũrũri mahĩtia oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũcirithania, na aramorota mũno thĩinĩ wa mbara ya ungumania, akiuga nĩo mũhĩnga ũrĩa mũnene mũno. Araragia mũthenya wa ira arĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay, kũrĩa kũrĩ na kĩgomano gĩa thikũ 3 gĩa kũririkana devolution ĩrakinyia mĩaka 12, kĩambĩrĩria mĩaka 13. Mũthenya wa ira mũtongoria nĩ aranĩrĩire maũndũ marĩa thirikari yake ĩkinyanĩirie na kũrugũria maũndũ ma ũthii wa na mbere merũ. Araugire nĩ aharĩrĩirie gwĩkĩra thaĩri kana nĩ aharĩrĩirie gwĩkĩra thaĩri kana kĩrore, watho wa kũrũa na ungumania. Na kũrĩ o ũguo, mũthikĩrĩria, kũrĩ na kana kũrĩ na watho ũngĩ ũrekĩrirwo kĩrore. Watho ũrĩa ũrekĩrirwo kĩrore nĩ wa gwĩkĩra hinya mbunge cia county kũheo wĩyathi wa mbeca ciao itegũkorwo ikĩrora ma governors, watho ũretwo County Public Finance Laws Amended Bill ya mwaka wa 2023, nĩ gũteithĩrĩria ma MCAs kũrutaga wĩra mate kana mategũkorwo makĩrora ũrĩa magavana kana county executives megũkorwo makĩmera. Ũguo nĩ marĩkoragwo makĩnyita itemi harĩ uge wa ũthii wa na mbere thĩinĩ wa makaunti, na arĩkorwo watho ũyũ no ũhote gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo, thĩinĩ wa kĩrĩa ndĩrona gĩkĩretwo County Assembly Fund. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere, na nĩtuona rũcinĩ governors maneagwo mbeca nyingĩ, makarĩa, makehũnĩrĩria, gwakinya nĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere magatũnengera tũnyamũ tũnini. Ndiũĩ no waugĩte atĩ ũngĩkorwo harĩ mũndũ ũrateithĩrĩria mũndũ ũtakoragwo na ũhoti wa kuona, angĩkorwo nĩ ũramũnũrĩra tũcũgũ rĩ, no nginya ũikare ũkĩhuhaga mĩhũni kana ũkĩhuhaga mĩrũri nĩgetha amenye ndũrarĩa kĩndũ. Rĩu aya nĩ kũrĩa kũrĩa tau tau. Na ũndũ ũngĩ ningĩ ũrehete mbara cia makaunti nĩ ũhoro wĩgiĩ mbara cia county CEO, nĩwe governor, na mũnini wake nĩo twĩtaga deputy governors, na maũndũ macio nĩ matũmĩte gũkorwo na wagi wa ũthii wa na mbere mũno. Noguo tiguo mathurĩtwo mekaga, mathurĩtwo kana mathurirwo marutagĩre mũingĩ wĩra. Kĩu nĩkĩo tũngĩmoria, tũtingĩmoria maũndũ maingĩ tũgĩkũngũĩra devolution ĩno rĩ. Na nĩngwetha mũthuri wĩtagwo Simon Gĩcũkĩ tũke twarie ciĩgiĩ devolution, andũ arĩa marĩ na mathirĩ ma pending bills, na mũndũ wothe warĩ na pending bills no nginya aneane maratathi nĩgetha ahote gũkorwo akĩrĩhwo. Kwarĩ na ciringi bilioni magana 600 iria irĩhĩtwo rĩu thaa ici nĩ ciringi birioni 290. Ũguo nĩ tũkwenda kũmenya kana devolution ti itherũ nĩ ĩraruta wĩra. Kĩgomano no gĩgũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere na gĩkarĩkĩrĩra mũthenya wa rũciũ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 15. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithie marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena ũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Haya, reke nyambe hiũke kũrĩa kũrĩ andũ megwĩtwo TB, tumenye ciĩgiĩ TB. Tugaga mũrimũ wa TB ũngĩmenyekana tene na wambĩrĩrie ndawa tene, mũrimũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩũhona. Ũhoro wĩgiĩ kũrora andũ arĩa mena TB, arĩa ũkoretwo ũikaranĩtie nao TB, ũnyue ndawa ũrũmanĩrĩirie ũtekũmiss kana ũtegũkorwo ũgĩtigithĩria mũthikĩrĩria ihinda rĩrĩa rĩothe ũhetwo rĩa ndawa. Rĩu ningĩ to ũguo tu, nĩ atĩa ũngĩgirĩrĩria mũrimũ wa TB? Ũgĩkorora nĩ wega ũgakoragwo ũgĩkunĩka kanua gaku na iniũrũ na kĩgoko na guoko gwaku, ũguo ũgatigĩrĩra atĩ kũrĩa ũraikara kũrĩ na rĩera rĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire na ũrugarĩ na kana hihi ũtheri nĩ ũraingĩra ũrĩa kwagĩrĩire, ũgatigaga ndirica ciaku ũhingũrĩte, na to ũguo tu ũgatigagĩrĩra atĩ kũrĩa ũrĩ ti kũndũ gũtombothanĩrĩirio indo ũguo ĩhĩ, na angĩkorwo nĩ possible nĩ wega ũgaikaraga ũgĩthambagia nyũmba yaku wega, ũkĩmĩroraga wega na ũkĩroraga kũrĩa maũndũ maku mangĩkorwo kana kũrĩa mĩrimũ ta ĩyo kana maũndũ ta mau mangĩkorwo magĩkĩgerera. Ririkana ningĩ nĩ wega ona ũgaikaraga nja mahinda marĩ mothe angĩkorwo rĩera nĩ rĩega, nĩ wega ũgaikaraga marĩa makũrigicĩirie kana ũgaikara kũrĩa kũrĩ kũrigicĩirie gwĩ gũtheru, tiga gũthiĩ kũrĩ na mũingĩ na njĩra nene mũno kana kũrĩ na andũ aingĩ mũno. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũhe ciana njanjo iria ibatarĩte na ningĩ kũrũmanĩrĩria ndawa cia TB wona waheo, na gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩa bata mũno na ũririkane gũkĩrũmanĩrĩria nginya ndagĩka ya mũico. Ũngĩaga kũnyua ndawa ici kũrũmanĩrĩria mũthikĩrĩria, waya gwĩkora wĩna kĩndũ kĩretwo drug resistant, na twauga atĩrĩrĩ, mũrimũ wa TB nĩ ũhonagwo na mũrimũ wa TB wĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ũrĩa mangĩkorwo makĩrũmĩrĩrwo. Ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ kũmenya kwĩ maũndũ maingĩ mũno maragio matarĩ mama, no mũrimũ wa TB ti itherũ nĩ ũhonagwo. Mũthikĩrĩria, wona wathiĩ no ũrĩe irio iria njega makĩria, ũkarĩaga irio balanced diet, ũkarĩaga wega, to ũguo tu. Ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ kũririkana atĩ no ũhote gũkorwo ũkĩrĩa irio mĩthemba 10, no ũrĩage irio rũcinĩ, ranji oro ũndũ ũmwe na hwaĩ-inĩ. Nyua maĩ maingĩ mũthikĩrĩria, na ũkanyuaga maĩ matheru o mũthenya o mũthenya nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩrũa na mũrimũ ũcio wa TB. Reke hiũke ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa gwa Citizen Duka. Eheria kĩgio na mĩnoga ya gũtinda ũkuĩte mĩrigo mĩingĩ na mĩritũ ũkiuma gwĩka shopping yaku. Oya kanya gaka ũgũre kĩrĩa gĩothe ũrabatara kũgerera Citizen Duka kana download app ya Viusasa, ũcagũre nduka ĩrĩa ũtekũrĩhio, ũcagũre indo iria ũrabatara na ũcirĩhĩre, nao Citizen Duka makũrehere nginya o hau haku mũrango-inĩ na thogora wa ciringi 200 angĩkorwo ũrĩ matũũra-inĩ. Gũkũ gwa Citizen Duka Delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. Hihi wĩhokeire andũ arĩa wendete, na ũcio wĩhokeire ũigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, na ũcio wĩhokete wa gũkuĩra indo ciaku, na ũcio gũtwaraga wĩra-inĩ, kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa ũrĩ mĩhang'o-inĩ yaku. Tũrakũrehera WeGo, nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na ĩna matereba mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback mathiĩ na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store, kana wandĩke kiugo WeGo kũrĩ 20425, o nawe tũgũkue kana ũkorwo ũgĩkuo no camba. Na waruti wĩra a thirikari nĩ marũmbũĩtio na njĩra njega thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo MyMobi. Rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũmagĩra mũndũ, mwana hihi nĩ arwarire, nĩ ũrenda kũrĩha nyũmba, nĩ wanyitwo nĩ kaũndũ ka hi na hi, na ũngĩkorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari, tega gũtũ gwaku amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi. MyMobi, MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa thirikari, wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hi na hi thĩinĩ wa thimũ yaku ya guoko narua na mĩtũkĩ. Ndũraihũria maratathi, referrals gũtirĩ, pay slip ũrabatara atĩ nĩguo ũheo ngombo. Kĩrĩa ũgũbatara no thimũ yaku tu. Kũheo ngombo ĩigana atĩa? Nginyagia ciringi 20,000 ikũrengwo mũcara-inĩ waku mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ, wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. MyMobi inakusort. Kũheo ngombo ũgũthiĩ kwa MyMobi Civil Servant Emergency Loan ũkĩhihinyaga star 531 hash no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe tu. Wĩtio rĩtwa rĩaku, payroll Payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda oro rĩothe, ũtukũ, weekend na mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra thimũ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, ĩrarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. MyMobi, amũkĩra mbeca cia naihenya. Hihinya star 531 hash o rĩu tukusort. MyMobi, quick cash bila drama, uko sorted. Hihinya star 531 hash oro rĩu tũhote gũkorwo tũkũrũmbũĩtie na njĩra njega. Ndagĩka iria ciatigara rĩu, mũthikĩrĩria, nĩ ndagĩka 9, na ndagĩka ici 9 nĩ tũgũkorwo na ndagĩka ingĩ cia gũkũrorera ũrĩa ũngĩinũka na kĩmanjĩka kĩ haha gĩa ciringi 100,000. Ciringi 100,000, mũthikĩrĩria, ikũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku. Ũgwĩka atĩa? Hihinya star 272 star 1 hash. Waingĩra, mũthikĩrĩria, hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ wakorwo wĩrĩ mũrũmbũiye na njĩra ĩrĩa njega. O rĩngĩ, oya thimũ yaku, hihinya star 272 star 1 hash. Warĩkia gwĩka ũguo, hatirĩ ũndũ ũngĩ, mũthikĩrĩria, nĩ waingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano kĩa mbeca ciringi 100,000. Ndagĩka ici itigarĩte, mũthikĩrĩria, wĩbange wega tũkũnengererie 100,000, na twĩna 500,000 Kenya shillings wona wagũra voucher. Hihinya star 272 star 1 hash, wekĩra okay, hatirĩ ũndũ ta nganja maũndũ maku nĩ magĩra. Mũndũ ũgwĩtwo wakiri ũgwĩtwo Wangenye nĩ egũkorwo agĩũka, no mbere ndareke twambe tũikĩrie na rũrũ rwa mũteja tũrwo hau wĩyohete we. Chama, chama. Ngari nĩũĩ nĩngwendete na maringo ni anini, baby, ngoro-inĩ yakwa nĩ ũrĩ mũgũnda, nĩkĩ ũremagwo nĩ gwaka ũtũre tũra hau wĩyoete ngahuria rĩmwe nĩ ũgũkaũragĩra ũkaigua mteja tũra hau wĩyoete ngahuria rĩmwe nĩ ũgũkaũra thimũ ũigue mteja. Swaya. Wendo ũyũ nĩ mwaka karũndoi Injĩraga oro ngonja ngonja Mwena wakwa nĩ nĩmagĩrai Waku rĩu nĩũkũgĩa ria Tũra hau wĩyoete ngahuria rĩmwe nĩ ũgũkaũragĩra ũkaigua mteja Tũra hau wĩyoete ngahuria rĩmwe nĩ ũgũkaũra thimũ ũigue mteja. Ndarimenya riũa rĩerirwo rĩtietagĩrĩra mũthamaki mĩaka itũ no ĩratirũka kaĩ tũkaikania twakũra tũra hau wĩyoete ngahurio rĩmwe nĩ ũgũkaũragĩra ũkaigua mteja tũra hau wĩyoete ngahurio rĩmwe nĩ ũgũkaũra thimũ ũigue mteja. Njĩra pio ndĩmũhurie faster tũngĩthiĩ ndaci nawe ndariĩ yaku ũinaga ũikaire thĩ ũkareka nyinya nĩ aikie ngĩheagwo kandi cia thimũ tũra hau wĩyoete ngahuria rĩmwe nĩ ũgũkaũragĩra ũkaigua mteja tũra hau wĩyoete ngahuria rĩmwe nĩ ũgũkaũra thimũ ũigue mteja. Hapatikani kwa sasa. Yeah. Ngai ratio ya population ya Kenya. Wone ũrĩa atumia marĩ aingĩ na no ũkĩwendire njogi. Ũra waku wĩyoete ngahuria rĩmwe nĩ ũgũkaũrathira ũkaigua mteja. Ũra waku wĩyoete ngahuria rĩmwe nĩ ũgũkaũragĩra ũkaigua mteja. Ngari nĩyũĩ nĩngwendete, mbete ndakũgũrĩire ngĩiga. Neti ndatumithirie tene, na ngĩra mũbe harĩrie ũi. Ũra waku wĩyoete ngahuria rĩmwe nĩ ũgũkaũragĩra ũkaigua mteja. Ũra waku wĩyoete ngahuria rĩmwe nĩ ũgũkaũra thimũ ũigue mteja. Etagwo John DeMathew, rwĩmbo rwĩtagwo Mteja, na rwatũkinyiria wega thaa igĩrĩ tigarĩtie ndagĩka ithatũ. Reke twambe tũgeithio nĩ Wangenye kuma kũrĩa. By the way, Wangenye wĩ wa Nyandarũa? Njiarĩirwo Nyandarũa. Ehe, no No. kaigithia Laikipia? Ĩĩ. Oh, ah, okay. Ĩĩ. Hau nĩ ndukanagĩrwo kidogo. No ndũĩ mĩhaka ĩno nĩ pencil boundaries. Na by the way rĩ, ũhoro ũcio ũthiaga Nĩ ta atĩa? mũndũ wa Thĩka, mũndũ wĩ Gatanga e Mũrang'a harĩa Blue Post, ningĩ arũga rũĩ rĩ, ningĩ akaingĩra Kiambu. Na nĩ kũrĩ Gatũndũ North hau. Kũrĩ Gatũndũ North hau. Ĩĩ, Rĩu rĩu- mĩhaka ĩno nĩ mũthũngũ warehire, no twĩ andũ amwe. By the way, county ya Nyandarũa rĩ, Ĩĩ. nĩ mathamirie marĩ Nyahururu. Nyahururu. Magĩũka Karao headquarter. Magĩũka Ol Kalou. Exactly. Actually niĩ thomeire Nyandarua High School. That is my school. Ndahĩtũka ũguo tondũ nĩ ndatongoretie ngĩtwo Nyandarua High School. Rĩu nĩ wamenya But you don't say. But you don't say. Ndĩ nĩ wega kuga. Ĩĩ, nĩ wega kuga. I joined Nyandarua High School with the highest marks mwaka witũ. Yes. Daniel Ndung'u wa Ngenye. Aha, very good. Ĩĩ, ndarĩ na 559 out of 700. Nĩ wageretie, nĩ wathomete. Gĩthomo nĩ wathoma, mathabu nĩ waiguaga. Ĩĩ, nĩ Ah, mwathani. rĩu ithuĩ mathabu rĩ, mathabu nĩ gĩthĩna kidogo. No gũtikĩrĩ ũhoro. Twekaga atĩrĩrĩ, he mwarimũ watũthomithagia wetagwo Mr. Mwaura, atwĩraga atĩrĩrĩ, do not concentrate on your weaknesses, concentrate on your strengths. Ah, rĩu ithuĩ tũge concentrate on your strengths. No mathabu no menya nĩmo mahũthũ mũno kũhĩtũka harĩ subject ciothe. Kũringana nawe. Boreke twambe tũikĩrie hanini twĩna Ndung'u wa Ngenye mũthikĩrĩria, tũgũkorwo tũgĩcokerera. Reke nyambe thiĩ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo TB. Tũkwenda ũhote gũkorwo ũgĩikara wega mũthikĩrĩria. Nĩ atĩa ũngĩgitĩra andũ arĩa makũrigicĩirie? Nyua ndawa ciaku ciothe ũrũmanĩrĩirie, ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ ũgakoragwo wĩna ũgĩ wĩgiĩ mũrimũ wa TB. Ũndũ wa gatatũ, hingo ciothe ũrakorora, hingo ciothe ũrakorora nĩ wega ũkahumbĩra kanua gaku na gĩtambaya, na ũkahumbĩra nĩ iniũrũ na kanua, na ningĩ no ũhote gũkorwo ũgĩkorwo ũgĩkaga ũguo. Mwena ũcio ũngĩ nĩ wega atĩ hingo ciothe ũrakorora ndũgakorage oro ũguo bua. Na ningĩ angĩkorwo wĩna andũ a nyũmba yaku, nĩ wega ũmatare mathiĩ mamũkĩre ũrigitani, mambe mathiĩ mathimwo mũrimũ wa TB, na marĩkia gũthũrimwo macoke mathimwo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, tigĩrĩra atĩ mũthikĩrĩria nĩ wagitĩra we na arĩa wendete. Mũrimũ wa TB nĩ ũhonagwo, noguo ndũgatindage ũkiuga atĩ mũrimũ wa TB ndũhonagwo. Tũrenda gũtigĩrĩra atĩ mũrimũ ũyũ wa TB nĩ wahonwo, na ngwĩciria kiumia kĩroka Ngai ateithia nĩ tũgakorwo na marĩgĩtarĩ. Twauga pimwa TB, TB wa ishipoa. Yes, we can end TB in Kenya. Na tugire nĩ pulmonary TB o rĩmwe na extra pulmonary TB. Rĩu twatigaria ndagĩka ingĩ 9 ũkorwo wĩ mbia-inĩ kũrĩa kwarembesha maisha. Namba nĩ star 272 star 1 hash, wĩikare wĩ mbia-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twambe tũthomerwo mohoro nĩ Mũhĩa wa Maina, tũke tũmenyithie mũthikĩrĩria ũrĩa wainũka na mbeca. Namo mathaa kwa Inooro FM tũkaririkanio nĩ Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 2 ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ya IEBC ĩrĩa yanĩrĩire atĩ no ĩrathiĩ na mbere na meharĩria ma ithurano nene iria irarĩirio tarĩki 10 mweri wa 8 mwaka wa 2027. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Edung Ethekon oigĩte nĩ meharĩirie gũcokia mwĩhoko wa mũingĩ na anyiti itemi angĩ nĩguo moimĩrĩra ma ithurano icio magatuĩka ma gwĩtĩkĩrĩka. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya gĩikaro na ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ hamwe na andĩki a mohoro arĩa maragomithanĩtio kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ. Nĩ mwandĩki witũ Francis Mandi ũratũmenyithia ũhoro ũyũ kuma kũrĩa Mombatha maĩ-inĩ. We are now duly constituted as IEBC and are ready to discharge our constitutional mandate. Mĩaka 2 mbere ya ithurano nene gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka nĩyo IEBC ĩthiĩte na mbere kuga atĩ nĩ ĩgatabania ithurano cia ũma na waraganu mwaka-inĩ wa 2027. For 2027, I am 100% willing to have even a what? Out a transparent server if it's there. Or you can put me in a glass room where, with all these commissioners, and then you can see those figures coming in. We have to do something. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Erastus Thekon oigĩte atĩ ona gũtuĩka matiikarĩte obici-inĩ mũno, nĩ megũkorwo makĩambĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na ithurano cia ũma na waraganu. We have taken an oath of allegiance to God, to the people of this country, and to the Constitution. Those are the three institutions we are answerable to. The balance between quick results, legal, and also verifiability and people accepting, because those are the things that we want to intermarry. Makamishna a kamĩtĩ ĩno gĩikaro-inĩ na anyiti itemi ngũrani kuma gũkũ Mombatha moigĩte nĩ nginya mathĩna marĩa makoretwo kuo hĩndĩ ya ithurano mathuthurio. This server business, we have to find ways of demystifying it. Marjan, you were there during the last election. I am still new. I am yet to be taken to that room where there is a server. And if the keys were stolen or taken by somebody, we have to find a way to break that door so that we can all enter there and see how these things have been arranged. Igũrũ rĩgiĩ meharĩrĩria ma ithurano nini ciũkĩte, IEBC nĩ ũrĩtie mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kwa ũingĩ kũhũranĩra iturwa ngũrani ngũrani. Gĩkĩ nĩ gĩikaro gĩa kerĩ gĩa kamĩtĩ ĩno ya IEBC gũkuruhania mũingĩ thutha wa gĩikaro kĩngĩ kũhanĩka kiumia gĩthiru. Andũ-inĩ a Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Na kuo kũrĩa bunge-inĩ ya bũrũri nĩ atĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba ũmũthĩ nĩguo arambĩrĩria gũtũmĩkĩra ndukũ ya mbere harĩ thikũ 20 iria arahamũrithirio kuma gĩikaro-inĩ nĩ Speaker Moses Wetangula mũthenya wa ira. Wa Mũcomba arathirwo ndakae gũturia mwako-inĩ wa bunge kwa ihinda rĩa thikũ icio 20 nĩ ũndũ wa gũkorwo agĩũkanĩrĩra na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba ũrĩa ũragire kũiganĩra na ciũria ciake kana macokio make ma kĩũria wa Mũcomba arorĩtie kĩgiĩ njũragano ĩrĩa yatũngirie atumia na mĩĩrĩ yao gũikio kũrĩa mwena wa Kware Embakasi ya mũhuro. Na ikaria kũrĩa Gĩthũngũri Kiambu nĩ mokĩrĩire ikinya rĩa kũhamũrithio kwa mũmbunge ũcio kuma gĩikaro-inĩ, makiuga kĩrĩa arendaga no kũigua macokio na kĩhoto gĩa bamĩrĩ iria cioragĩirwo endwa ao. Werũ wa Mwangi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ makĩria. We watch on television bodies being retrieved from Kware, this dump site, Mr. Speaker. The minister cannot come here and tell us that he wants members of public to help him identify suspects who was previously in their custody. As a woman leader, as a mother of girls, I refuse to take that kind of an answer from the cabinet secretary. Nĩ gĩcanjama kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba kũingatwo mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ gũtetia ũthuthuria wa itheko wa borithi igũrũ rĩgiĩ mĩĩrĩ ya atumia ĩrĩa yakorirwo ĩgĩteo kware-inĩ ĩmwe mwena wa Embakasi ya mũhuro. Thank you. Honorable Mchomba shall serve a suspension from the House of 20 days, excluding the recess days. Aikari a Gĩthũngũri makiuga atĩ ũyũ nĩ ũhoro matũngĩtie gĩconoko wa spika Wetangula kũingata mũmbunge wao nĩ kwaria ma, makiuga atĩ nĩ moĩ ti kwenda gwake amu mbunge ndĩrĩ na wĩyathi nĩ yarĩkirie kũnyitwo mĩgwate. Njĩtagwo Ndũng'ũ wa Gĩtũngũrũ kuma Komathai. Kũingatwo kwa mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba mbunge thikũ 20 nĩ Speaker Moses Wetangula kũronania impunity ya igũrũ mũno harĩ Speaker wa National Assembly, tondũ nĩ already nĩ hijackirwo nĩ executive, na Gathoni nĩ athiĩ na mbere na gũtetera ũma na kĩhoto kĩa mũingĩ wa Kenya, tondũ nĩma mũndũ ũrĩa wanyitĩtwo nĩ ũndũ wa ũragani wa andũ arĩa marutĩtwo kũrĩa Kware thĩinĩ wa dam site nĩorire, na wonekaga ta warĩ mũthako, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũcio angĩorire, na gũtirĩ ũndũ thirikari yonanagia ĩna effort ya kũmũca.